Good. Karibu ororege ndiguku mwena wa Ruiru county ya Kiambu na ndoka nguitwo ni boda boda njikirite helmet ni njui ndui uria helmet ikoragwo igithondekwo. Karibu guthomithio muthi ciĩgiĩ ũthondeki wa helmets. Biacara ya boda boda bũrũri-inĩ yandĩkĩte makĩria ma andũ ethĩ milioni 2.5. Watho wa traffic bũrũri-inĩ wendekithĩtie ro mũtwarithia wa boda boda akorwo na ngobia igĩrĩ cia helmet. No hihi helmet ici ithondekagwo atĩa? Twambagia na material metagwo pellets ma plastic, tondũ ngobia nĩ ya plastic. Tũmaterial nĩ tũnini tũbũrũgũtũ tũtukanagia na rangi handũ mbeceni-inĩ wamatukania wega magathiĩ macini-inĩ, na part ya mbere ya macini, stage ya mbere ĩtagwo hooper. Maingĩra hau macoka makaingĩra section ya kerĩ harĩa matherũkagĩrio makahiũhio na ũrugarĩ wĩ igũrũ mũno, magatherũka magatuĩka ta gĩcũrũ ũguo. Rĩu kuma hau rĩ, macini nĩ ĩrĩ mbombo ya gũtindĩka material. Part nĩ ĩngĩ ĩtagwo mold. Mold nĩyo cuma ĩrĩa ĩgũthondekagĩra ngobia yume na shape ĩrĩa ũrenda. Yarĩkia kuma macini-inĩ ici ĩneanagwo kũrĩ mabundi aya na kũmĩhĩtũkĩria mĩtaratara ĩngĩ ĩrahinga oro 5. Ya mbere nĩyo ĩkĩragwo bush tũrima tũtũ twa haha matũ-inĩ. Tũrima tũu tũgiragĩrĩria tũnyitithanagio na gĩcicio. Kuma hau ĩthiaga ĩgekĩrwo sponge. Ngobia yenye ĩgekĩrwo sponge. Ĩgacoka kauma sponge-inĩ ĩgathiĩ hau mbere ĩgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo tũbĩcibi tũtũ twa kũgirĩrĩria twa kũmĩnyitithia. Gacoka kaima hau ĩgekĩrwo nguru. Nguru ĩyo nĩ ya kũnyitithania sponge ĩyo na kĩrĩa gĩtikaumane. After hau ĩthiaga ĩgekĩrwo gĩcicio. Gĩcicio kĩu gĩa kũgirĩrĩria rũhuho. Ũrĩa wĩkĩrĩte kana mũtwarithia wa nduthi ndakahũrwo nĩ rũhuho, no agũithie na no ambatie. Kuma gĩcicio ĩthiaga ĩgachekwo nĩgetha ngobia ĩgĩtwarwo thoko ĩkoneka ngobia ĩyo nĩ njega. Mũthondeka ngobia mĩthemba igana? Tũthondekaga ngobia mĩthemba ĩrĩ. Wa mbere wĩtagwo open face. Ngobia ĩyo kuga open face nĩ kuga ũmĩkĩrĩte mũtwe rĩ, ndĩkũkunĩkaga ũthiũ wothe, he kamũcibi ũhaga nayo nako haha nĩgetha ĩkũnyite wega. He mũthemba ũcio ũngĩ wa full face. Full face nayo ĩkoragwo wamĩkĩra mũtwe rĩ, yũkĩte kinya harungu wa kĩreru, koguo nĩ mwe na ndĩ na kamũcibi kau, koguo wamĩkĩra no kũrumia nduthi ũthiĩte. Hihi thoko yanyu nene ĩkoragwo kũ? Thoko twendagia gũkũ bũrũri-inĩ Africa ya ithũĩro, na tũtheremete Eastern Central na twenda gũthiĩ Africa yothe. Mũno twendagĩria makambuni ma nduthi kana mũndũ ũngĩkorwo ena biacara ya kwendia ngobia icio. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na boda boda kana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na nduthi kana mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo, ingĩmwĩra agĩe na ũgitĩri wa gwĩkĩra ngobia ĩyo, tondũ ngobia ĩyo ĩmaanishaga kana ithuĩ tũthondekaga tũgitĩre mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo kana mũndũ ũrĩa ũkuanĩte ta ndereba kana mũkuo. Koguo we ũrathiĩ na boda boda nĩ kuonania ndũrĩ na ũgitĩru, ũtekĩrĩte ngobia ĩyo ndũrĩ na ũgitĩri thĩinĩ waku. Kana we ũkuĩtwo na ndũnekĩra ngobia ĩyo kana mũtwarithia wa boda boda ndanakũnengera ngobia ĩyo, nĩ kuonania ndanakũhe ũgitĩri mwega. Good. Mirori ngwĩciria wakĩonera mũtaratara wa gũthondeka helmet. Na by the way, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ helmets ya mbere yathondekeirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 1914 nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa atwarithia a boda boda. Nĩ njũĩ kau ndũroĩ. Ngatho cia mwanya handũ ha timu yothe ĩrĩa nyumana gũkũ mwena wa Ruiru county ya Kiambu, ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũcemania kiumia gĩũkĩte. Ngatho cia mwanya nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha irio.